sana muno mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a konyite ugeni na ndagika ino hurite kambi kanitha-ini uwikene ta Bethlehem Judah Israel Ministry guku ni kundu kuwikaine ta witeithie kwa mutungatiri uwikaine ta Mtume Peter wa Gatanga na kuria muthenya wa mothe mari na igongona inene muno ria gukunguira mwaka umwe kuma riria agikorirwo akiamurwo na agikiambiriria kanitha umwe wa witeithio na haha uguo ndina umwe wa mucirika wake akure tokoro tukiraniria nake tondu na gukire na igongona rirathi na mbere agitutaririe uria riragithie na mbere. Karibu sana ethia mwiroreri na wambie na maritwa. Thank you very much mwiroreri wa Nyarari ya Murang'a. Yes, kama ritoma kwendeta guthoma no ritore mtaani maju Taban Boy guku ni kutuka guthoma gwitagwo Bethlehem Judah nyumba ya migate. Nyumba ya migate? Yes. Migate guku muri ya kuria? Migate guku turi ya ona umuthi kwaje muthi andu mekuria chapo wega na mainuke nginya na mitu tondu tugurite mitu tondu nyumba ino Mtume wa Gatanga ti andu aria honoki aria mugate ni ahonoki no me andu ahonoki matikigiru gukorwo kuo ino ni andu aria akureform aria matetwo ni makanitha maria mangi nikio korwa guku twi na kurino tutari na kurino tondu ni reformation tureka kogwo guku ni andu othe itha wi mukurino nduri mukurino wi wa idi kana wi waku okorwo ni roka kanitha ni guku gutira mataka wi mukurino kana wi muidi kana uthia wi wa mai maingi kanitha ni wa kanisa la watu wote. Wow, kanitha la watu wote la hapa witeithie kanitha wa migate andu ni wakigwa umuthi ni makihaririirio muno ni makuinuka na mitu ukire na irio irugitwo mithemba mingi atoma gwenda utwerethere briefly igongona ria muthi ni kirirahanika. Igongona ria muthi ri ni gucokia turacokia ngatho toria Biblia-ini kwandikitwo Hana ni athia gucokia ngatho o mwaka umuthi ni gutwarikia gukorwo twarikia mwaka kuma riria Reverend Peter wa Gatanga atuire mutungatiri na riria aheirwo mandate ya gukorwo ena kanitha ni turikitie mwaka na ni gukoretwo Ngai ni akoretwo hamwe na ithu tondu tukoretwo na shirika more than 200 within 1 year na kanitha ni wakeno rio githondeketwo within that 1 year koguo ni tukoretwo na speed ingi ya iguru muno na nikio riu atungatiri mamwamurite no mokire tondu Hana athire gucokia ngatho kwi Eli uria wa mutungataga ore mamuheire wira ucio nio mokire na nio megukona igongona no kwenderea rirenderea nio kania amatuga na mburi no twakora nacio hari uguo ni amatuga na mitu ni amatuga na uki nigetha gutikanage mucamo thiini wa kanitha-ini ore magongona makurino mekagwo ma Israeli noguo afuatirira oria afundithitio na igongona rikoretwo riega muno na nĩ rĩu tũrenderea nayo twacoka twarikia tũrĩanĩre hamwe na andũ othe na andũ macoke makinuke na kamutu. Wow, mwĩrĩ-inĩ wakĩigua atĩ mokite gucokia ngatho undu wa mbere na mburi kindu gia keri na mitu na kindu kiuikene ta uki nigetha nyumba ya Ngai ndikanage mucamo ucio niguo mutugo wa kanitha wa Akorino kana ucio niguo mutugo wa kanitha wa Akorino Israeli ni o waka kanitha kana watuika mutungatiri ri kana ni o wahungirio ndu niguo bati gukorwo gicokia ngatho wikagwo atiriri kwi makinya na mitaratara iria ya kuruta magongona igongona ria kuruta ngatho ri niguo uguo rirarutwo tondu kuruta ngatho ni ukaga na kindu kuri muthinjiri Ngai ukaruta ugacokeria ngatho Ngai na tondu thinjiri acio nio mamwamurire nio mamuitiririe maguta ri tikio ukakunga macokeria ngatho tondu wa mwaka mugima tondu Ngai ni agituteithĩtie tugakorwo twi handu hega. Wow, congratulations so much mwĩrĩ-inĩ wakĩigua na ngwĩciria o kanitha ũkĩrĩ mũtugo wakuo he kanitha ũngĩ ngũthiĩte wa AIPCA na ndona andũ makĩnegena mũno tondu kuma na igongona rĩa gũkorwo makĩrathima kĩgongona harĩa marenda gwaka kanitha na magũthomaga ibuku kĩrĩkanĩro-inĩ harĩa Daudi athire agĩkoma akĩigĩrĩra mũtwe wake handũ ihiga-inĩ na rĩrĩa okĩrire akiuga handũ haha hena Ngai na rĩrĩa mũthikabu wa kanitha ũcio agĩkorirwo agĩgĩkoma rĩ andũ nĩ makĩgĩire na mixed reaction marigwo aragĩkoma thĩ atĩa so o kanitha nĩ ũkĩrĩ mũtugo waguo na mũtaratara waguo kũringana na ũrĩa magĩkoragwo magĩkĩruta magongona nĩ wakĩigua gũkũ no mũhaka ũcokie ngatho na mbũri kĩndũ kĩũĩkaine ta mĩtu na ũkĩ mũno nĩgetha kanitha ũcio ndũkanage mũcamo nĩ kũmatuga ũkamatuga nĩgetha mũndũ angĩrĩa ahũne mũtungatĩri angĩrĩa ahũne no moko oyaga igũrũ agakũrathima koguo ndũngĩrathimwo nĩ mũndũ mũhũtu nikio wa mbere aramba gwĩka atia kumacokeria ngatho na kumahũni nigetha kirathimo kĩrĩa rĩ kiume kĩna hinya mũingĩ na nikio tungatĩri othe magomanĩte gũkũ othe kanitha wa Israeli kũrĩa Peter thomaga tene othe megũkũ kuma ũrĩa mũnene nginya ũrĩa mũnini. Wow, na apart from indo icio wakorwo gĩtũtarĩria rĩ he njĩra ĩngĩ mũhũthagĩra gũkorwo gĩcokia ngatho? Nĩtũkoragwo na njĩra nyingĩ mũno tondũ nĩũkoraga rĩngĩ nĩ ũgĩcokia na kabaca ũgacokia na mbia no ũcokie ngatho ona moko matheri
no ũcokie no ithuĩ tũbundithĩtio atĩ ndũngĩthi nyũmba ya Ngai gũcokia ngatho moko matheri no mũhaka ũthiĩ na kĩndũ na nĩwe wonete nĩ kwagĩrĩire nduge athuri aya na mbũri nduge athuri aya na mĩtu nduge athuri aya na iria nduge athuri aya na ũkĩ na ũkĩ witũ waka na ndatiate atware ika kĩrĩu kĩagegia andũ nĩ atĩ ndanatware ika atwara hamwe na acirika ake nĩgetha kĩrathimo kĩrĩa rĩ kĩnyite nginya acirika acio rĩu kĩu kĩndũ gĩatũkenia mũno tondũ nĩ ũthiĩ wakorwo atungatĩri amwe mathiaga meika agathiĩ akaroga maguoya na mũtumia wake no ndanathiĩ ika athiĩ na acirika nĩ kuonania atĩ kanitha wa Bethlehem Juda twĩ kĩũrũmwe na nĩ tũiguaga ũrĩa Peter aratuonia na nĩ akoretwo na growth nene muno kuringana na atungatĩri arĩa angĩ mena kũrĩa nja. Yes. Oh, thank you so much mũndũ gwĩtwo Taban. Yes. Taban boy mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra gũkũ thĩinĩ nĩgetha tuone ũrĩa igongona rĩragĩthiĩ na mbere na gũkorwo rĩgĩkĩrutwo na gũkũ nĩ kanitha-inĩ wa Bethlehem Judah Israel Ministry kwa mtume Reverend Peter wa Gatanga na no akiuga gũkũ nĩ nyũmba ya mĩgate. Asante sana ni njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Karibuni sana. Mali iletwa leta yote hapa. Wote kutoka kanisa hilo wa Bethlehem Juda. So hata ukienda huko upate kitu unaweza patia watu waanze biashara. Hapa ukileta ikosefu. Umekuja na baraka. Ndio. Yes. Ndio wao koma au ipike mwe. Etikuo. Nigera makona kindu ya ubi kuruta wira na gwika utimeria. Chama akishikio. Lewis paka maneno. Leteni mpate unga, patie watu. Leteni hizo unga hapa. Lewis, watu akina Kadeni. Nituelewa. Ino iko nyumbani na tunaona kukulea hapo kwa sababu leo huko ndio kama ile watu. Yale ni kama 100 bob every Sunday. So at every given Sunday, nituri higuragira mundu biashara. Nigetha oro mundu oka kanitha-inĩ athiĩ ũguo gakoragwo na mwĩhoko atĩ mũthenya wake nĩ ũgakinya na nĩ akauma gũkũ na kĩndũ nĩgetha ona angĩgatega kuona kana okona nĩ twageretie. Amen. So in this church ithuĩ ndatũ we have a capacity of kanitha-inĩ twĩkagwo nĩ andũ 300 every Sunday. So mangĩruta o mũndũ igana andũ 300 ũcio nĩ ithatũ maruta ithatũ o mũndũ hegwo 10. So every Sunday, neto higuragira andũ atatũ wĩra wa ciringi 10,000 mbeca ciumĩte o mĩhuko-inĩ yao. Thank you so much. Amen. Koguo ĩyo nĩyo initiative ĩrĩa tũkĩrĩ nayo Bethlehem Judah, ona marĩa mũtu ona merwo gũka kwa mĩgate nĩtũĩ atĩ nĩtũkũmacenjeria mũtũrĩre o mũndũ okaruta kĩndũ gĩake. Nĩtũhingũrĩte ikũmbĩ rĩa Ngai rĩtarĩ rĩa kũigwo hau ũguo nĩgetha ciana iria cioka gũkũ ciĩ hũtu ciana iria itarĩ na hinya wa kũrĩha cukuru tũkamarĩhĩra cukuru tũgathiĩ tũthiĩte ũguo na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia tondũ Ngai nĩwe hinya witũ. So na gĩtĩo gĩkĩ gĩothe yes tulete zote ici nĩ indo iheanĩtwo nĩ andũ nĩgetha ciuga iteithie andũ. Koguo ũngĩthiĩ ũigue atĩ nĩũkwenda kũnyitĩrĩra andũ a Ngai nĩũkwenda kũnyitĩrĩra andũ matarĩ hinya, you are very much welcome to Bethlehem Judah. Tondũ twendaga tũgateithania na andũ othe nĩgetha tũkamateithia magathiĩ gwĩteithia mũtũrĩre-inĩ na ũhoro ũcio ũkamagĩrĩra. So Bwana George sijui yako wapi? Alete majina ya wale watu ambao walikuwa let's go. Ile mtu ya hata sasa hivi mtu. Kwa hiyo mtu kitu kama akiweka mtu.
So we celebrate you, Reverend Peter, na mama kanisa, nakala mimi wako nitega tutatembea leo. Leo mimi ndo tutatembea leo sio kwa. Mara ndio roho ite. Ndio kwa hiyo kana hiyo roho sio. My husband. Ndibenge kwekai tonyare ile kuti mwega. Uria ndonire gukira mwega gukira atumia aria angĩ othe thĩinĩ. Bwana Yesu asifiwe. Koguo nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atũhete wĩra wake na agatũhotithia mwaka ũguo tũruta. Mwathani akumio no ngĩthiga Ngai wa muoyo akũrathime akuongerera ũũgĩ wa gũtungatĩra ciana iria Ngai twakũhete na iria gũtuongerera. Ngai wa muoyo akũrathime. Amina.